Icigo cia kugucĩrĩria agendi bũrũri-inĩ ikoragwo imenyereirwo nĩ honge cia mũtitũ hamwe na honge cia nyamũ. No mwena wa Diani, agendi no kũnyiha maranyiha kuona muthanga wa iria ũrĩa ũkoragwo ũrĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene no kwenja ũrenjwo nĩ kambuni ya KPA. Arugamiriri a mikawa gicigo-ini giiki nio maikĩtie mateta maya makĩerekeria kara ruhonge rwa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nema nĩ kũhe KPA marũa ma kwenja muthanga ũyũ. Ene mikawa ĩno mararagia hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũthũrima wanangĩku ũrĩa ũracũngĩrĩrio nĩ ugethi wa muthanga hugururu-ini cia iria. Ikiwa NEMA wameshindwa ama ikiwa wadau wengine vitengo fulani vimeshindwa, tuna haki za kikatiba ambazo tutaziangalia wakati unapofika. Lakini hatungependa kufika pale. Tungependa kuwa na mazungumzo ya kuelewana. Ategi a thamaki gĩcigo-inĩ gĩkĩ onao no gũkaya marakaya, angĩ ao magĩthamĩra mĩena ya Shimoni na Gasi kaunti-ini ya Kilifi, na arĩa matigarĩte maratega kiro 20 cia thamaki ũkĩringithania na kiro 100 iria marategaga mbere ya wenji wa muthanga ũyũ wanjĩrĩirie. Kwanza tunapendekeza kwamba kwa upesi sana KPA wasitishe kuchukua mchanga kwenye ufuo, hasa katika maeneo ambapo utalii unafanyika. Hizi ripoti zifikie serikali. Serikali ionyeshwe kile ambacho tumekuwa na wasiwasi nacho, waone vile ambavyo tutafanya kuokoa bahari yetu, maana hii bahari ni ya Wakenya wote. Wenji ũrathiĩ na mbere mwena wa Diani na makĩria icigo-inĩ cia Wa na Tiwi, gũkũ gĩko kĩrĩa kĩrarutwo gĩcukĩro-inĩ gĩa Kwale gĩgĩteyo hugururu-ini cia iria mwena wa Kwale kaunti-ini ya Mombatha, ikinya rĩrĩa rĩaya kũraga ugendi mwena wa gĩcũa-inĩ akorwo makinya ma naihenya matikũiyũkio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.